ni avuri biashara thoko ya Kithimu ria giciko ria bunge kia Manyata macemanitie niguo kwarĩrĩria mĩtaratara iria kũiyũkia biashara ciao iria ithararaite kwa miaka mingi na iria maretikia no iriũkirwo nĩ gũcokanĩrĩria kwa thogora ya mũgũka thoko rĩo. Makiaria matongoretio nĩ mũnenegiti wao Daniel Mũrĩithi nĩ maugĩte avuri biashara ingĩ nĩ mathamire thoko ria ĩna kũrĩa thogora ya mĩraa ĩgwatĩte thing'a undu wĩkũrũkĩte na gĩkĩro kĩnene ũtonga mwena wa Kithimu. Biashara Kithimu kwa ithiĩte gĩcokaga na thĩ nĩ ũndũ vĩndĩ ĩyo na rugũra wĩra kĩroko customer itetigaga gũka no thaa ino mũndũ nĩ ararugũra biashara ũkethĩra mũndũ anathire nginya thaa rĩmwe atona customer nĩ kũmina atĩa nĩ kũroneka andũ nĩ ambĩrĩriu kũthamĩra mataũni mengĩ. Duka ira cia ngũrũ gũkũ Kithimu imwe nĩ ta ciavingirwe ni undu andu ni mathiire kuraca kuria miria iri kuria miria concentrate ni kwandu marathie kuiga biashara na niguo endia na guria muguka metigire gutwarithia na mbere biashara iyo thoko ya Kithimu makauria avuri biashara airio matuike kuvewa thoko ino ya kiriu iria irakwa ni thirikari ya kaunti na niguo biashara ya muguka itwarithirwo thoko ria nguru iria kavinda rigaka ikariritwo ni endia mboga na nguo. Tura request mheshimiwa wetu atwariria andu acio mendagiria na bare mama mboga amarete thoko rino njeru iratumirwo ni mheshimiwa Cecily Mbarire nigetha nayo cendi icio ciendagirwa ni mama mboga na varia marikia kuma nakuo mauke thoko rino njeru nigetha navo batigwa na vasi ingitigirwa avuri ya biashara amira makathie na mbere na kugwetanwa mwaka barabara iria thigicĩrĩtie thoko ya Kithimu ithondekwe uria kubatie niguo kuvuthia uthii uria makiria india mbura umagia utwari wa irio cia mugunda thoko ri. Kwina challenge cia barabara no mende barabara ithondekwe kiasi ya kwamba ati twacokia thoko yetu Kithimu tutigaturaga kuria ngari ikumirira na uria igatonyaga gukwa na vindi ya mbura. Ni maugite angikorwo maundu mau ni makuvingwa makiria na biashara kwarauka na kuthondeka mieke mingi ya mawira goti uria ngonoka vinda rigaka no kuongerereka na maita mana. Riu turenda gucokia thoko ya Kithimu na riri wa Kithimu tondu thirikari ni ndutu wira mwega na gucokia wendia wa mira tondu the end of the day ona twacokia thoko ya Kithimu uguriri wa mira thoko cionthe kana biashara cionthe ni igucoka kundu guku. Kithimu ni kumaga mira mitheru muno na mira miega muno ni ethondekaga kuria kwingi kuonthe mira ya Kithimu ikoragwo i miega muno no twambiritie thoko ya Kithimu ni tukorwa tuyatetheku. Tungienda muvango uvangwe nigetha thoko ya mira yambiririe Kithimu mbeca icoke Kithimu na nigetha biashara cietu itige kuthira ciambiriria gukira ringi. Vanduri Vakameme TV ni mwana wa Kithimu kaunti ya Embu ni Beta Dennis Fundi.